Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gukuruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mae ma dira nie
wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria mena nguo njerũ othe marĩ nakũ na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ korwo nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo ngera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o
ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Onokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ.
honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ndĩratũire mũremi wa maũndũ maingĩ njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge
inya umiririe ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra. Imana thutha
wa mundu na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwa kamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
endu matikoherwo rikanari. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo, ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Anathi meigũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, ona niĩ nĩ ndatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na ndĩhokete Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ njũĩ wĩna ũira atĩ Jesũ nĩ mwathani na nĩ ekũhotanĩire na nĩ egũtindia wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ nawe ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũyũ twĩtĩkĩrĩtio gũkorwo tũgĩtungata nĩ Ithe wa muoyo, na tũgakorwo tũgĩthiĩ wega ũtungata-inĩ ũyũ gĩkona-inĩ gĩa Theophilus TV, na ndĩretĩkia onawe wĩna thayũ na nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte gũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha ũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Tũrahe Ngai witũ na tũmwambararie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ manene, na nĩ wega nĩ tondũ woguo tũnyitanagĩra nawe tũgekĩra na hinya, tũkarũgamĩrĩra kanitha wa Ngai mahinda maya ma marigĩrĩrio, na tũkaria kiugo kĩrĩa Ngai witũ arenda twarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime mũno na amũtũrie tha-inĩ ciake na amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai witũ aharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa mũthenya nĩ mũthenya wa Wednesday, na nĩ mũthenya watinda na maũndũ maguo, na kũrĩa twatinda nĩ twatinda na thayũ wa Mwathani, na twatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na twahotanĩrwo nĩ Ngai, na twiga nĩ twahotanĩrwo nĩ Ngai nĩ hinya na ũnene wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ njũĩ wĩ mũhotanĩre na wĩna ũira wa atĩ Jesũ witũ nĩ mũhotani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ndĩrenda nĩ ũkũhoya wakorwo wĩ ready. Namba itũ ya thimũ nĩ 0799 211 211. Ũhũre thimũ ũrĩa kũrĩ ũrĩ, wĩre Ngai nĩ thengiũ, wĩre Ngai nĩ agĩrĩire, tondũ nĩ ihinda rĩa worship, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, nĩ ihinda rĩa kũrũhia Ngai, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa twĩ naguo. Na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ ndarĩkĩrĩria tũmaũndũ nyuma natuo nĩ njarangĩtie na andũ ũkona nĩ amaku, andũ ũkona nĩ magĩa kĩeha, na andũ nĩ maraingĩririe ũhoro wa, nĩ harĩ mũtumia ũnjĩrire nĩ araingĩririe heho mũno, tondũ ndarecirĩtie atĩ no ũkorwo wĩ mũthuri, na ũkorwo nĩ mũthuri na mũtumia, ũmwe akorwo akĩhoya ngoma na ũmwe akorwo Ngai-inĩ, na arũthĩrĩrio ũndũ ũcio. Kwĩ hĩndĩ aronete gwake atĩ kwambĩrĩria gũcenjia maũndũ matiganĩte, na arakora nginya nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo nguru kĩarehwo thĩinĩ wa nyũmba gwake, atĩ ĩraigwo ta pet thĩinĩ wa mũciĩ. Na
nguru nĩ roho mũru, na Ngai witũ no atũteithirie mũno, na Ngai witũ no atũtaũrĩire mũno, tondũ ũhoro wa peti icio ithuĩ ta ithuĩ Akristiano tũticiĩtĩkĩtie, na ta nguru tũtimĩtĩkĩtie tondũ nĩ rĩcĩmbo yayo, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, tondũ atĩ mũthuri agĩthiĩ toro tondũ nĩ nguru nene na nyũmba yawe ĩkĩrĩ nene, nĩ aikaragĩra nguru ĩyo ĩkamũtwara toro, na akera mũtumia aikarĩre nĩ pet atĩ ĩragũrirwo, na ĩragũrirwo ĩ ya mũciĩ, na ya kũrangĩra ciana, ya kũrangĩra mũtumia, na nguru ndiũĩ kana nĩ ĩrũaga, ndiũĩ kana nĩ ĩrĩ mbara, ũguo ndina understand ũhoro ũcio. Tũtanaingĩra ũhoro-inĩ ũcio mũno tondũ nĩ ũhoro mũritũ, reke twambe tũheo rwĩmbo watho, rwĩmbo rwĩtagwo watho, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ na twĩtĩkĩre kũririkana mĩciĩ itũ, twĩtĩkĩre kũririkana bũrũri witũ, na twĩtĩkĩre kũririkana kanitha wa Ngai, tondũ ũhoro ũcio wa nguru no tũkũwaria na ũrĩa ũngĩ. Ngai amũrathime mũno. Saitani ni edete ya kugarura kalogo omereria imoni tewano siana sienwita ne muaine todo kwina de na monene utomererio ne kalogo como daita bo enama o uboderu na vedani negeda para yokira wotanere siana sianyu omereria imoni tewano siana sianwita ne muaine todo kwina thina munene utomererio ni korouthu tondo amero iyo ile goro yamarega na meanga yakugarura gorodo omereria imoni tewando siana sienwita ne muaine tondo kwina thina munene utomererio ni gorodo maundu maria nyonaga ni makugoci thĩinĩ witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imoni tewatho ciana cianwita nĩ muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.
amen amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, nĩ rwĩmbo rwega tũrerwo tũmĩrĩrie tũnyite watho nĩgetha onacio ciana citũ igĩtonye muoyo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wega kũrĩrĩra mwana waku, na nĩ wega kũririkana mwana waku, na nĩ wega kũmũhoyagĩra na kũmũthaithanagĩrĩra mahinda marĩ mothe. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna mũrigo waku wa kũhoera bamĩrĩ yaku tiga we. We nĩwe wĩna mũrigo, we nĩwe wĩna hinya wa gũkua ciana ciaku gũcitwara mahoya-inĩ kĩgongona-inĩ, na nĩwe wĩna hinya wa gũcithaithanĩrĩra. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na no twetereire thimũ cianyu 0799211211 nĩgetha ũtũtware mbere ya Ngai, twambararie Ngai, tũrahe Ngai, tũgoce Ngai, na tũmwĩre nĩ agĩrĩire mahinda marĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ nĩgetha ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ tũkũmenya ũrĩa Ngai witũ arenda, tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa tũiguĩte, marĩa tuonete, na no nyende gwĩtĩkia atĩ onawe ũrĩ na ũndũ wĩnaguo, na ũrĩ ũndũ ũiguĩte, na ũrĩ ũndũ wonete, na maũndũ macio mothe no tũkũmaria, nĩ tũkũmagweta, na ndirecirĩtie ũhoro ũyũ tũngĩtuthũra maũndũ maingĩ ũguo, no Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na tondũ thimũ ndirona ta mũhũrĩte, na harĩ mũndũ ũrahũra thimũ, kei tũcokie ngatho. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, na twakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twagwĩtigĩra mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, tha nĩ ciaku na ũnene nĩ waku. Tũhe roho wa ũgĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, no tũhe roho wa ũmenyo mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha, ũtũririkane na ũtwĩke maũndũ mega, na nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe twendete, na nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie, we nĩwe tũgũtũũra tũnenehetie, na nĩwe tũgũtũũra twendete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, mũtheru wa theru, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, we mũnene wa nene, rĩĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma rĩrogacĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ndamahitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, arĩa moimaranĩtie ngoro nawe, na arĩa makwendete, na arĩa makũrahaga na makoiga we wĩ mũthamaki wa thamaki, arĩa mambararia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao maũndũ-inĩ mothe, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ, Ngai theria meciria makwa, ona ũtherie rũrĩmĩ rwakwa, he bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani, nĩgetha twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, tuge ngumo yaku ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩigana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, mũnene wa nene, twehitha guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũĩ we nĩwe Ngai witũ, na nĩwe mũthamaki wa thamaki, nĩwe twendete, na nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie, nĩwe tũnenehagia ũtukũ na mũthenya, nĩwe tũgocaga ũtukũ na mũthenya, na tũgũtũũra tumbũrĩte na tũnua twitũ tuge wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, na tondũ nĩ ũrĩ tha, mũnene wa nene, twĩ guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, programu ĩno ĩ moko-inĩ maku, arĩa mamĩthikĩrĩirie me moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa studio ĩno, igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ngĩtĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ ũgũtũruta maũndũ marĩa ũrenda. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Guoko gwaku kwĩ hinya, ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia mathĩna-inĩ mothe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ amwe tũrĩ nao mĩtambo-inĩ, arĩa marĩ Facebook-inĩ na YouTube-inĩ, marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, mena mathĩna maingĩ na maritũ marĩa mamakorete kwao mĩciĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, no reke tũtaũkwo nĩwe na tũkũmenya mũno, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndĩrenda kũingĩra hanini thimũ-inĩ yakwa mwena-inĩ wa YouTube,
njuge nyone ndomereri uria mwite uria ihana ni ndona mundu gwitwo Naomi Maina ukoiga wetio ndigai akurathime. Samuel Gitau, karibu Bishop, tuigue kuma kwe Gai tuned from Ebakasi. Rosaline, hallelujah, welcome Bishop. Lil Timo, praise God Bishop and church members, amen. Ansibli ukoiga niko hapa kulishwa kiroho, habari ya wote, amen. Ngai akurathime. Mwali wa Sayuni ukoiga hallelujah. George Kiali, Ngai akurathime. Melilobi, mwathani Ngai arogocwo ni hwaini mwega, karibuni wote. Ni Modelito, praise God Bishop and Theophilus Online Church. Ngatho cia mwanya kuri Ngai ni gutuhe ihinda ringi tuthome tuigue na tumenyerere kiugo giake. Tabuku koiga twe tuned. God Child ukoiga hallelujah, Ngai akurathime. Njuri wa Jiku ukoiga karibu Bishop. Rostabi wa Ngui ukoiga we present. God Child ukoiga praising God ni muthenya uyu mwega, karibu Bishop na kanitha wa Theophilus. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Magdalene wa Ngui, praise God, thengio Ngai ni gutuhe ihinda ringi tuigue kiugo giaku githeru riria ngoro kiugo giaku githeru ariria ngoro citu ici citu mwathani ni ikunyoteire, amen. Ni ndomereri njega, Ngai akurathime na Ngai agwike maundu mega. Magdalene wa Ngui. Benedita Ndegwa, praise the Lord Bishop and church, blessed to tune in, it's by grace of God, amen. Ngai akurathime muno Benedita Ndegwa. Dorcas Gitau ukoiga praise God church, ukoiga we tuned. George Kiali, praise God Bishop, tuned Jehova ni amenyereire kuma itigana muthenya wa ira. Ngai akurathime muno George Kiali na gwike wega na gutoranaria maundu-ini mothe. Daniel Mushili ukoiga I'm thankful to God for giving me this opportunity. Ngai akurathime muno. Fifasi blessed, karibu Bishop in Theophilus Online Church. Ngacokeria Ngai ngatho ni kumenyerera. Yolanda Njeru koiga we well tuned. Ngai akurathime muno. Mwali wa Sayuni, praise God Bishop and church. Hwaini mwega ni honokete na ngoro yakwa ina thayu na kirigiro kia mucio wa matuini. Ngatia Ngai uyu ni undu wa wega na tha ciake. Ngai akurathime muno Mwali wa Sayuni. Luce wa Ngari ukoiga praise God, glory to God for another new day. Jane Muthoni, thank God for his grace and opportunity to partake from his table, amen. Ngai akurathime. Milka Gitau, Yesu Kristo pokea sifa na utukufu kwa wakati mwingine. Holy Spirit take control in Jesus mighty name, amen, amen, amen. Ngai akurathime. Hana wa Mbui, Ngai ni mwega ni kundehe kigongona-ini gia atheru aku. Ngai akurathime muno Hana wa Mbui. Jane Muthoni, Holy Spirit, may you give me more of kingdom of the living God, amen. Mary Masalia, tuned from Karatina. God child ukoiga woi guru guru riu ndicio iratwara thuri uriri ngana kaba wheelchair, tondu wheelchair ni ukumenya mundu ucio onja maguru gukira kuonja meciria. Wonja wa meciria ni muritu, no Ngai witu ni egututeithia. Margaret wa Ngari, praise God Bishop and Theophilus Online Church. Ngai witu ni mwihokeku. Joki Lahab, thank Lord for another opportunity you have given to hear your word. Welcome Bishop to release the word of God. Hana wa Mbui, hey mwathani ndoigue tha. Ngai witu ni atuiguirire tha. Miriam Mwangi, karibu Bishop, God is great. Joyce Mwangi, good evening church. Margaret wa Ngari, hallelujah. Samuel Gitau, hallelujah. God's child, hallelujah. Joki Lahab, hallelujah. Tugoce Ngai witu na Ngai witu ni mwihokeku. Military, good evening Bishop and Theophilus Online Church. God for this wonderful evening. Ngai amurathime muno na Ngai amwike maundu mega. Benedita Ndegwa, Gikuyu ni kiahoire mihianano muno tuiguire tha. Reke twambe tukinya kwi Benedita Ndegwa. Dorcas Gitau, Kezia Kalaja, Kimani Untuned, waiting to hear from God, amen. Ngai amurathime muno na mwike wega. Twambe tuingire mwena-ini wa fan page tondu ni kurito maundu mangi ona ni kurigwo kana ni gutheka kana ni kurira kana hihi ni ona maundu mangi wiragwo kamba kuigua kana hihi mundu ucio ni aramenya uria aroiga na Ngai witu ni mwihokeku no ni kujirite ni kuhurira mbica ndumire nyumba na mwatigana nayo leke atige gutinda agituma njikarire uguo na ndagiiganira ni tondu wa mwathani.
Jesus Christ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gracious gift wa boy nĩ ndakuona. Ketiwaji nĩ ndakuona. Abigail ndakuona na nyonire message yaku na nĩ ngũgũcokeria nĩ tũkwaranĩria. Ũguo wona itacoketie message nĩ nyonire no line rĩngĩ nĩ ikoragwo inene mũno to mũthĩ nĩ ndatinda hĩtĩirie Jane Macharia no nĩ njũĩ nĩ understandaga ngumũrĩte tũgũtũngana thaa ithatũ cia kĩra ciathiĩ ũguo no Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ketiwaji Ngai akũrathime. Tuned Duncan Bogo Shege Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Siko wakuria nĩ ndakuona. Ketiwaji Margaret Ng'ang'i nĩ ndakuona na Mama Dennis ene anga ndirona gajenga mĩandĩko ĩno ndika nĩ gũgĩkũra kana nĩ maitho rĩu nĩ yaneneha. Jennifer Gĩkonyo na thimũ nĩ ndĩrona nĩ ndĩrastrain. Jennifer Gĩkonyo Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Mama Dennis ndakuona. Pascaline Muthanga nĩ ndakuona. Cokia kĩanda hanini Hefto Warũga kana no okay. Siko wa Njoroge nĩ twakuona. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Jane Koikai nĩ ndakuona. Nice Hope nĩ ndakuona. Ngai akũrathime mũno na Susan Mukuhi Ngai akũrathime na gũtoranĩrie. Luceceli Kariuki nĩ ndakuona. Ndika nĩguo rĩgĩthomagwo rĩu. Siko Njoroge nĩ ndakuona na Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Pato Jonge nĩ ndakuona. Ngai akũrathime mũno. Pascaline Muthanga thank you Ngai nĩ ũndũ wa gũtindania na niĩ ndĩna thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Ngoro yakwa nĩ honokete na ngatĩĩa Ngai. Ngai akũrathime mũno. Abigail amen no ngũkwarĩria na ndũgakue ngoro ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda. Mĩrĩ waceke ũkoiga amen. John kuma wa Tabuku ũkoiga amen. Selmithi wa maitha nĩ ndakuona. Ngai akũrathime na ndũrĩgĩte kũnjarĩria kana na ndũkare raini ũnoge wa maitha nĩ wega gũkirĩrĩria tondũ nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno na gũtirĩ mũndũ twendaga gwĩka mathara na rĩngĩ ona tũkorwo tũcetete thimũ. Ũyũ ndĩroigĩte ngaria nake mũthenya mũna mathaa mana na nĩ tũgeragia gwĩka atĩ ũguo wakinyĩrĩrwo no ngwaria nawe. Tarĩu mũthĩ nĩ kũrĩ andũ ndĩkirie kwaria nao me bũrũri wa Qatar, kũrĩ ndĩkirie kwaria nao marĩ bũrũri wa Saudia. Nĩ ndĩramenya rũciũ raini rĩa ihonene nĩ andũ a UK. Nĩ ndĩramenya mũthenya ũcio ũngĩ nĩ andũ a USA na rĩngĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bũrũri witũ wa Kenya nĩ twaragia nao mathomo mothe. Tarĩu mũthĩ nĩ ndaria kanja niĩ ndĩ gũkũ ndirĩ na maũndũ maingĩ kwendaga atĩrĩrĩ ona mũgakĩrĩkania narua na ngagĩkena. Tiga nĩ tocio uma na rũgano rwa nguru uma na rũgano rũnene na narua ndahinga chapter narua tondũ ndarũigua ndamba ndaigua ta ngũrĩo nĩ mũtwe na ndera Ngai nĩ thengio tondũ nginya nguru yo nĩ iraikarirĩrio ciana na Ngai atũteithie mũno tondũ na nĩ mũgĩkũyũ witũ ma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Losa nĩ ndakuona na Margaret Ng'ang'i no ndakuona. Ngai amũrathime na mwĩke wega na tuge Jennifer Gĩkonyo no ndakuona. Kellen nĩ ndakuona. Ngina Khalifa nĩ ndakuona. Amon Owen nĩ ndakuona. Ũcio nĩ my namesake no nĩ ndigĩtagwo Amon Owen rĩu nĩ rĩtwa rĩa mĩtambo-inĩ. Anton Miano nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Catherine Macharia nĩ ndakuona. Wĩta Koma Ngai akũrathime. Abigail Steve nĩ ndakuona. Ngai witũ amũrathime mũno. Siko wakuria blessed to be here, may God remember his people, amen. Jane Kamau nĩ ndakuona. Michael David King well tuned. Jennifer Gĩkonyo nĩ ndakuona. Lucy Nderitu Ngai witũ amũrathime mũno Lucy Nderitu na ũngeithĩrie mũthuri ũcio mũrata wakwa mũno na your son mũno. Ngai amũrathime mũno. Lois Dirango nĩ ndakuona. Teslecha nĩ ndakuona. Elimanul nĩ ndakuona ũkoiga we connected. Susisu nĩ ndakuona. Replying to Lucy Ketiwaji. Ngai akũrathime. Receive healing in Jesus mighty name, amen. Ngai akũrathime. Ngai wakwa ndahoya ũtũgitĩre tukiumagara ona ekondakuwa tukiumagara ona tugicoka ona tukiruta mawira maitu. Ngai witũ aroigua na hingio. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũgitĩre na ndamũtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano, ndamũtigithũkania na ũhoi wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na mĩciĩ-inĩ yanyu na yakorwo nĩ mĩritũ ĩritũhĩtwo nĩ athuri anyu kana atumia anyu, ndĩretĩkia thakame ya Jesu Kristo nĩ iganĩte mĩciĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
nĩ tondũ andũ nĩ mehokete Ngai ng'eni, na ndĩramakire mũno tondũ ndireciirĩtie ũyũ nĩ ũndũ ũgũtũma maũndũ maingĩ moimbũke. Mwarĩ wa ithe witũ cianjĩrire maũndũ mangĩ nĩ endaga kwaria na nĩ endaga kũnjĩra, no agetigĩra, na ngaigua thĩna mũno tondũ niĩ ndĩ haha ndiragwĩtigĩra. Betty Moss ndingĩgwĩtigĩra, Peris Kariuki ndingĩgwĩtigĩra, Teslecha ndingĩgwĩtigĩra, Keti Wanji ndingĩgwĩtigĩra. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra, wanjĩtigĩra ndwĩteithĩka tondũ guoya nĩ iherithia. Ona nĩ ndagwĩtigĩra ndiĩteithĩka tondũ guoya nĩ iherithia. Tareke tũikare ta mũndũ na mũrũ wa nyina, kana ta mũndũ na mwarĩ wa nyina, andũ manyitithanĩtio nĩ Ngai na andũ manyitithanĩtio nĩ ũtungata. Andũ a Ngai tia gwĩtigĩrana tondũ nĩ tũbatiĩ gwĩkĩranaga hinya tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũritũ. Ndũbatiĩ gwĩtigĩra, ndũbatiĩ kũigua ũkĩmaka. Tarĩu kũrĩ ũngĩ ũhũraga thimũ akariganĩrwo nĩ ũrĩa kwendaga kũnjĩra, kaja niĩ yaingĩra ndona woya ndariganĩrwo nĩ atĩ ũkwendaga kuga. Aca nĩ wega gũkoragwo na ũkorwo nĩ gũkĩriganĩrwo ũrĩkorwo wandĩkĩte karatathi-inĩ tondũ ũgĩthoma ndwĩkĩriganĩrwo nĩ gũthoma. Ngai witũ akũrathime mũno, amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro wĩ thĩiniĩ mũno, ndikwenda tuorote mũno ũhoro wa mũtumia ũcio, no nĩ ngwenda twĩtĩkanĩrie atĩ nĩ tũkũhoya Ngai na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai, na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai nĩ atũraga muoyo. Kũngĩkinyanĩra kwĩna kĩgongona gĩtonyetio thĩiniĩ wa mũciĩ wa mũtumia ũcio, kĩgongona kĩa ũhoi wa ndaimono, atĩ gũtuĩkagia atĩ kwaku nĩ wambĩrĩria kũrĩithia nguru, tortoise. Ndikiũĩ kana hihi nĩ irĩithagio ta ngũkũ, no mũnjĩrire andũ a Ngai, kana hihi nĩ irĩithagio ta mbũri, ndiũĩ, no ti ũndũ wa kawaida gũkorwo nĩ yarehwo ĩta pet thĩiniĩ wa mũciĩ. Nĩ kũrĩ mabũrũri ũngĩthiĩ ũkore ngui ndũngĩmaka tondũ ngui nĩ pet na ti yo thamaki. Ti kuga atĩ tondũ nĩ pet nĩ ĩraikarĩra gĩtĩ kĩa retha atĩ nĩ yo thamaki wa matu-inĩ. Ti yo thamaki wa matu-inĩ. Ngui nĩ ngui, gũtirĩ ngui cia ngirĩndi na ngui cia kienyeji. Matu-inĩ gũtiũĩkaine atĩ ĩno yarĩ ya ngirĩndi atĩ nĩ yo thamaki. Ĩno nĩ yaroraga mwana, ĩno nĩ yekaga ũndũ mũna. Aca, ngui nĩ ngui. Ũguo pet nĩ pet o ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe haha ũguo hetagwo State House, ikũrũkĩte na kabara kahaga ũguo gĩthiĩ kumĩra mũkawa wĩ harĩa ũguo wĩtagwo nĩ rĩtwa rĩrora. He mũndũ ndacereire hau na ndathiĩ nĩ ndakorire peti cia mĩthemba mĩingĩ gwake, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, tondũ peti icio mahinda marĩa ndacikorire nĩ ndamũririe kĩũria, akĩnjĩra ici ndĩcirĩithagia tondũ nĩ gĩkeno gĩakwa. No peti iria ndakorire ti peti ũngĩtigĩra, tondũ ndakorire kanyoni keho getagwo peacock, ngĩkora tũindo ta ndutura, ngĩkora kanyoni keho getagwo kacuku, na ngĩona nĩ tũindo ũrenda gũikara ũkĩroragĩra. Ngĩmũria nako taigaga ngui, akĩnjĩra ndũngĩiga nyoni na ũige ngui. Ũguo niĩ nyendete tũnyoni, tũmathaga tũtũ twa tũnyoni. Aya, ziko Bishop hata huku Saudia hizo toto ziko. Ngwĩciria nĩ ikĩrĩ maana yacio, nĩ ikinyĩte Kenya. Ndĩragĩkena nĩ gũkorwo ngĩkĩmenya nĩ ikinyĩte bũrũri witũ wa Kenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakenirio nĩ tũindo tũu na nĩ tũnyoni tũu, na ngĩona twĩ tũthaka mũno. Na akĩnjĩra tũngĩanga twetagwo atĩa, nĩ ndariganĩirwo, tumĩte anga Belgium, ndiũĩ kana nĩ Belgium kana nĩ Germany, no ndĩmũhũrĩire thimũ ndĩmũrie tondũ nĩ ndarangĩirie. Okay, Ngai witũ no mwĩhokeku, nĩ ndĩrerwo nĩ John, na ndinanyita ũrĩa akĩnjĩra no nĩ agĩthiĩ. Akĩnjĩra nĩ tũnyoni we nĩ kwendendete nyoni, na ndathikĩrĩria thĩiniĩ wakwa ngĩigua hatirĩ na ũndũ, na ngĩigua nĩ ndakena naniĩ, na ngĩigua nĩ ndakenio nĩ ndutura ciakĩirwo handũ kando, nĩ maracirora wega, no kaigua kũndũ kũu kwĩna thayũ, ũgakora peacock, ũgakora ĩho, na Ngai witũ arotũteithia mũno. Na kanyoni kangĩ getagwo kacuku niĩ ndakoneire hau, ngĩrwo njuge John, ngĩigua nĩ gacokera John, ngĩkĩigua nĩ kabundithio ũguo, ndiũĩ kana gagĩciaragwo ũguo kana kabundithĩirio kũu kwa mũthuri ũcio, mimi sijui. Kũu no kuo ndĩ ndathiĩ ngakora pet ĩkangenia tondũ nĩ mũthemba wa nyoni, na ngĩigua thĩiniĩ wakwa itirĩ na thĩna, na ndĩroiga ũguo itirĩ na thĩna atĩ tondũ nĩ mũrata wakwa, ndĩroiga ũrĩa ngoro yakwa yaiguire. Na akĩnjĩra andũ aya angĩ othe gũkũ rĩ,
aya othe guku wonaga ri angi maigite peti ciao cie nyoka, angi maigite peti ciao cie nugu, angi cie tortoise, na hau neho ndaiguĩrĩire nĩ ikĩigagwo ta pet, na akĩnjĩra ta ũrĩa ũigĩte tortoise kũrĩa akĩhe rĩtwa rĩake, ngĩkĩigua ũcio ti Kĩmani wa Njoroge, ũcio ũngĩ akĩhe rĩtwa rĩake, ngĩkĩigua ti Gĩthiro wa Nding'ũri, ũcio ũngĩ akĩhe rĩtwa rĩake, ũguo ngĩkũrana na ngĩkũrana rĩngĩ ihumo cia andũ acio, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ona Lucy Muthama nĩ anjĩra birds are many, ũguo nyoni nĩ nyingĩ, ngwĩciria na ngũkũ itaragwo kategori-inĩ ya nyoni, na mbata mũcinga na mbata kĩenge ici itaragwo o kĩrĩ-inĩ kĩa nyoni, no rĩu nĩ harehete thĩna kũngĩkinyanĩra nĩ kwambĩrĩria kũingĩrio indo ingĩ tũtoĩ tũtiũĩ maana yacio, na mũtumia akĩambĩrĩria kũ notice atĩ nĩgetha nyamũ ĩyo ĩgũrwo kana nĩgetha nyamũ ĩyo yoke, makorirwo mendia flat yao ĩ haha ũguo handũ hetagwo Hunters, na ĩkĩendio mbeca nyingĩ mũno, no itimenyekaga ũrĩa ciekire thutha wa thikũ cigana ũna. Ũguo rĩ no kũrĩ na roho nginya wa kũhurunja indo cia andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũgitĩre mũno, na tondũ nĩ mũthuri ũthire endia atĩ ona akĩendia plot ĩyo nderire mũtumia, no ona akĩrehe tortoise nderire mũtumia, amwĩrire nda surprise ndakũrehera mũgeni. Mũtumia agĩthiĩ kũrora gĩkatoni-inĩ buti ya pickup rĩ, tondũ nĩ double cabin, agĩkora atĩ mũgeni surprise rĩ nĩ tortoise, ambire kuga mbu ndaringaga mũthuri itherũ, no nĩ anjĩrire hĩndĩ ĩno kaitha wa ng'ani ũgũrũkaga no ndendaga kũmwĩra ũguo tondũ akĩaria nĩ ũkũigua nĩ mũtumia ngatha, no kĩrĩa onire rĩ gĩkĩmũmakia, akĩmũria Ngai rĩu tũrorete kũ na tũthiĩte kũ, akĩrwo nĩ ũkũmenya, waigua ndũkũiganĩra gũkũ na mũgeni ũyũ wakwa rĩ, mũndũ ũrĩa mũhũthũ gũthiĩ nĩwe. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ atũhotanĩra mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Pascaline Muthanga inyoka ĩkaigwo ta pet, nĩma niĩ ndiendaga kũmĩona nĩ guoya, nĩ cigagwo ta pet, nĩ njũĩ nĩ cigagwo ta pet, na icio ona ti imwe ndanoraga kũndũ thiĩte wĩtĩtwo kũndũ ũtekwĩmenya kana ũkĩmenyaga, na tũkaruta wĩra mũritũ mũno ta itũra rĩ haha handũ hetagwo Kawaida, ti kũndũ kũraihu nĩ itũra rĩa Kawaida ũrorete Nazareth, he handũ ndetĩtwo ngĩthiĩ mahoya hĩndĩ ĩyo, na nĩkĩo ona rĩngĩ tũtithiaga kũndũ kũingĩ ona twetwo mĩciĩ ya andũ nĩ tondũ wa kũgitĩra maũndũ matiganĩte. Ndetwo twathiĩ mahoya, mahinda marĩa twathire ngĩtwo nduka-inĩ, no mũtumia makĩnjĩra ĩhĩ mũtungatĩri, ngwendaga ona hĩndĩ ĩyo ndatungataga na kĩgongona kĩa AIPCA, ngwendaga ũingĩre haha nduka-inĩ ũhoe, na ũrĩa ũkuona ũkire, tondũ ithuĩ twendaga tũkahoerwo hamwe na andũ aitũ na indo citũ. Ũgeciria indo nĩ mĩtu, no ũgeciria indo nĩ macukari macio mareka atĩa marakĩendio. Na ngĩmaka mũno tondũ ona andũ mona ngĩingĩra nduka-inĩ ĩyo, tondũ na yakĩrĩ ya mũcirika, na nĩ mona ngĩingĩra nĩ mamakire na makĩnjaĩra mũno, tondũ ti andũ aingĩ maingĩraga kuo makoimĩra, no mbere ya mathirĩte ya maninĩte nĩ magĩthirire o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngĩona nyoka yakĩrania ũguo mĩtu-inĩ, ngĩũria atĩrĩrĩ, ĩno ti nyoka? Akĩnjĩra nĩ nyoka, no ndĩrĩ thĩna, ona ndĩngĩkũria ĩno mũtungatĩri, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũke gũkũ ũhoere gũkũ ũhoere indo citũ. Ngĩmũria indo cianyu nĩ nyoka? Ngĩmwĩra ndĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ waku na ndĩ thĩinĩ wa nduka-inĩ yaku, no nĩ ndagarũrania ũrĩa ũkũbangĩte. Ndahinga nduka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na magongona mothe ũrarutĩra itũra rĩrĩ gũkĩgia thuri ene na gũkĩgia ciana ciene nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, tondũ Ngai nĩ ekire na Ngai nĩ ahotanire, na andũ no mũthĩ nĩ marutaga ũira kuma rĩrĩa mũtungatĩri ũcio aingĩrire handũ hana, itũra nĩ rĩagĩrire rĩrĩ. Ngai tondũ tũteithia mũno, ndũkanetigĩre, no wĩkore hatĩka-inĩ ya handũ ũgĩciria mũndũ ũcio nĩ mũndũ mwega tondũ nĩ mũcirika, na andũ acio nĩ mahiũhaga kũnyita atungatĩri ũgeni mũno, mahũrwo transfer matũmwo kũndũ, nĩo mahiũhaga gũka na tũcũrũ mũno, nĩo mahiũhaga gũka na tũmarenge, tũmarigũ, nĩgetha ũmũ-notice. Ngai witũ arotũteithia mũno na arotwĩka maũndũ mega. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ guoya na ndiramĩtigĩra na ndiramaka, nĩ tondũ woguo bangĩte nĩ ndabangũra, na ndaria thakame ya Jesũ Kristo, na ti igũrũ rĩa andũ angĩ, igũrũ rĩa itũra rĩrĩ rĩothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na biacara iria wohete gũkũ na irio hingĩte nĩ ndaciohora, na nĩ maitũra nĩ rĩohokire rĩu,
na andũ makĩambĩrĩria gwaka no matimenyaga na ndũngĩtinda ũgĩthiĩ ũkĩganaga kana ũkĩgũthaga gĩthũri na nĩ ndaingaingĩrire mĩciĩ Ngai akĩhe hinya wa kũingaingĩra mĩciĩ na ngĩkora nginya tũmĩciĩ twa nyeki twĩna nyamũ icio itũra rĩu rĩarĩ rĩohe na njĩra ya mũthemba na nĩ ũira wĩho na Ngai witũ no atũteithire tũgĩcoka kuona Revelation na atungatĩri angĩ na tũgĩcoka tũkĩenda gũcinĩrwo ngari kũu tondũ ndaimono nĩ ciainainĩte na ikamaka na tũkĩrigicĩrio nĩ andũ anduthi na andũ ta 200 ũguo ngari itũ ĩkĩrigicĩrio manyitĩte betũrũ ũguo Ngai witũ wĩtigĩre tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ itũra rĩu rĩarĩ rĩohe na maũndũ matiganĩte na nĩ njũĩ amwe me mĩtambo-inĩ tweteirwo cibũ na ndio ũgĩtuĩka kwĩna hoi kwĩna andũ mokire gũthũkia itũra rĩrĩ na njĩra ĩtarĩ njega ngĩmera nĩ wega noguo mũiga nĩ wega no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa tũhoyaga na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũgwĩtĩkia nĩ Ngai cinai ngari ĩyo nĩ ndamũhe rũtha mũmĩcine hatirĩ mũndũ wamĩhutirie ona gũtirĩ mũndũ wamĩkuhĩrĩirie ona tũtiamenyire nduthi igĩthenga ona tũtiamenyire andũ acio magĩthiĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na hĩndĩ ĩyo menye tũngĩakĩheira na Revelation Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũngĩacinirwo na Wangari wa Kuria tũrore na hamwe ũhoi wa ngoma nĩ waingĩrire thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ na thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ na andũ nĩ metukanĩrie mũno na nĩ wega andũ gwĩtĩkia Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na ndũkanamakio nĩ mũhoi wa mĩhianano wĩna thiri ya kiugo kĩa Ngai na ũgĩteithio nĩ roho wa Ngai ndũkanamake na ndũkanaigua kĩinaina na ndũkanaigue ruo ruondo na hĩndĩ ya mbara ti hĩndĩ ya kwĩra Ngai hĩndĩ ya mbara nĩ hĩndĩ ya mbara na angĩkorwo nĩ ũrĩ mĩgui mĩrũrũ mĩingĩ no mĩhũthĩre hĩndĩ ĩyo ya mbara angĩkorwo nĩ ya kũnina angĩkorwo nĩ ya gũthaitha angĩkorwo nĩ ya gũcokanĩrĩria tondũ nĩ gũkĩringanaga mbara nĩ cia mĩthemba ĩrĩkũ na mbara ũngĩona yũkĩte ya kũnina mbere ya kũnine githĩ Ngai ndekagĩrĩrio tumumu nĩgetha andũ ake matigathire Ngai ũcio nĩwe wĩkuo na nowe wĩho nginya ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai arotũteithia mũno na arotwĩka maũndũ mega na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe ithuĩ nĩ tuonete na nĩ tũiguĩte no tũragĩthiĩ na mbere na kũigua na kuona nĩ tũhĩtũkĩire ũguo nĩ twĩraga Ngai nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩ njũĩ bũrũri ũyũ nĩ mũritũ nĩ njũĩ mĩciĩ nĩ mĩritũ nĩ njũĩ mĩciĩ ndĩtĩkĩtie Ngai we nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wendete Ngai na we nĩwe ugaga Jesũ nĩ mwathani niĩ njugaga Jesũ nĩ mwathani tiga kũruta ũira wa your neighbor ruta ũira wa kanua gaku wa ngoro yaku wa mwĩrĩ waku uge Jesũ nĩ mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ndĩretĩkia nĩ njĩrire mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩ tũkũhoya ndakinya kĩgongona-inĩ na nĩ ngwenda tũhoe tũharaganie ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wonekete thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na tiguo maratũraga mararĩ atongoria a kanitha mararĩ ahonokiega mũthuri ararore telefoni ya gũitĩrĩrio maguta agĩkunũrwo agĩtuĩke evangelist no arona agũre nguru mbere Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mwagĩrĩru na athiĩ gũthitangwo kwĩ mũtungatĩri wao nĩ mũtumia wake mũtungatĩri arera mũtumia wake nĩ ũkuona maingĩ ũngĩgakũra kuona ũritũ ti gũkũra ararigwo kaĩ me hamwe you see ndũĩ nĩ kũrĩ riboti ũngĩgĩtwarĩra mũtungatĩri waku na mwĩrĩ ũrĩa gũkĩhana ũrĩa gũcokerio ũrigwo atĩrĩrĩ karamenya karĩ we ũramĩendetie Ngai witũ no mwĩhokeku atĩ nĩ ũkuona maingĩ ũngĩgagĩkũra ndatharĩke hũthĩre rĩtwa rĩrĩ rĩa mũtumia ũyũ ũgwĩtwo atĩ Damarĩsi Njeri nyina wa Damarĩsi kana nyina wa Njeri kana Damarĩsi ndũkamake nĩ ũkuona maingĩ ũngĩgakũra na nĩ kanitha-inĩ ũrerwo ũguo mũtumia aragĩkira ararigwo rĩu gũgĩthikwo kũngĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kĩ tũhoe twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano na twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa ndaimono gũkũ mũhuro wa riũa thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ ona thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata nĩ kũrĩ na atungatĩri aingĩ metukanĩtie na makambararia ngai cia Baali no nĩ mehithĩte mũno na kiugo gĩaku tondũ kũrĩ ũrĩa marĩkanĩire na ithe wao mũcukani no Ngai kĩgongona kĩama kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru guũrĩria andũ aya no mahe iroto na cioneki nĩgetha mataũkwo na mamenye ndaneana mũciĩ wa mwarĩ wa ithe witũ ũcio twaria nake gĩthaa gĩkĩ gĩa thaa 11 ndetĩkia wĩ Ngai
ndagarũrania mĩbango ĩrĩa ĩbangĩirwo mũciĩ ũcio nĩ mũcukani na ndahanda mũciĩ ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ndaharagania magongona mothe ma ndaimono ndetĩkia Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru o ta ũrĩa ngwĩrire ngĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngwenda wĩgocithie na wĩonanie noguo mũtumia ũyũ araruta ũira wa ngoro yake akoiga matirarĩ ũguo na matiratũrĩte ũguo na ndoĩ mũthuri wake ũguo mũthamaki wa thamaki okorwo mũthuri ũyũ nĩ gũcenjania acenjanĩtio meciria makaigwo thito kana agekĩrwo thĩinĩ wa cuba agakunĩkwo ndamuohora kũrĩa ohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ ũnjiguaga na nĩ ũrĩ tha na andũ aku tũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre mbara iria ciothe tũragerera thĩinĩ wacio na watũhotanĩra nĩ tũgũkena. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa mũtumia ũyũ ndaharagania magongona marĩa mahandĩtwo kuo ndaharagania ũhoi wa mĩhianano ndaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ciake ciothe ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo na nĩ ndĩrenda ũira na toguo ngwĩrĩire kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ nĩ ndĩrenda ũira na nĩ ndĩrenda kuona hinya na ũnene waku nĩ ndĩrenda kũigua ngumo yaku nĩ ndĩrenda wĩkĩre ngoro ĩno yakwa hinya na njĩra ya kuohora mwarĩ wa ithe witũ ũcio na kuohora mũciĩ ũyũ na nĩgetha hote gũgũtungata ngĩraga andũ aya nĩ waragia na makaigua ngĩraga andũ aya kiugo gĩaku nĩ gĩtheru magataũkwo na magakĩmenya ngĩraga andũ aya wĩ Ngai na magathikĩrĩria hotanĩra mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku Mwathani rũĩrĩra mũciĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ nowe ũngĩhota kũhotana na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen na twambe tũheo rwĩmbo hau twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ gitũ kia mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũnjĩra harĩa tũrakinyĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo gitũ kia mũthenya wa ũmũthĩ. Yesu mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka
kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha kiugo gĩaku ciugo ciaku njega cione ũikaro thĩinĩ witũ ũhotani wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu na hinya na ũnene wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu nĩndona nyandĩkĩirwo message ha nĩ mũndũ gwĩtwo Meli leo nilienda job pahali nikapata paka na mbwa dogo size ya paka. Everyone was so concerned about them. Lunch time maji ilichemshwa ya kuwaosha kila pet na tawela yake. Watoto hao nje kuachana to dry. Negociria neko kimasanora gocicanora tupeti tu na kuhurwo etagwo blow dry etagwo do dryer nigetha makiume. Ũhotani ũrĩa tũrabatara nĩ ũhotani wa thakame ya Jesu Kristo. Ũtuĩte matua na ngoro yaku na meciria maku ndũkũinamĩra mĩhianano bũrũri-inĩ, biacara-inĩ, matũũra-inĩ ona kanitha-inĩ gũtikũinamĩrĩrwo mĩhianano. Na we ũtue matua maku uge ndũkũinamĩrĩra mĩhianano. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ, na nĩ ndĩretĩkia tũhoete nĩ tũhoete na twĩtĩkĩtie nĩ twĩtĩkĩtie. Nĩ ndirikanaga ona ithuĩ handũ twathire mũciĩ ũmwe na Reverend Lecho tuthiĩte o kũgerera tondũ rĩngĩ kũndũ kwa family wĩ mũciĩ mũndũ nĩ aiguaga gũkĩingĩra ũkĩgeithia andũ. Tũkĩnyitwo ũgeni wega mũno
na tondu ti andu aheani ni kuri andu akari ni kuri mundu ngikuhe kindu make wambe urigu haya kakwinaki tukihewo nguku ikiritwo ni nguku imuoyo no ina cindano thiini cindano 1 2 3 4 5 6 cindano nyingi we cieke na ndiakuite na tukigerwo atiriri na mwathi muthimo mithinjite no ndiendaga kuigwa na ndiendaga kurario muthimo mithinjite ona tutiakinyire nayo twamia tukira na tutiheagwo nguku riria ringiri tareke tumiikie rui tukimite tugicoka ho tukigerera handu twatunganire nduka-ini na mutuhei nguku na muratawe mutumia tukima gwitu gicagi gitwira bishop muriega ni mureka wega muno ni tondu no muragitungata ngai amuteithie muno na amugitire na mutigathiage kuoyo tondu mwagerera kuoyo mukuhewa nguku mbuthu kana nguku njikire meigua thiini nigetha muthimo gakue tondu wende agikiumburanio tukirora na reverend tugikira tondu nake atuona raturire atire ene nguku ikuhanaga atia ni mukwenda ingi tukama ni njega nguku no nyama cia nguku cie cama uguo ri ni kugeragirwo kundu kuingi na andu ni metukanirie na ni wega umenye we ni we Ngai athurite na ni we Ngai amurite na ndugaturutithie wira muru wa gukorwo ugituthikiriria no ni mayora tuya ni ndamora atara na nikio tuhoete tukera Ngai atutigithukanie na aria metuaga ariu na ari aithe witu na tiu mundu uri ungiruga marie uru iguru ria Rahabu aceke na ndamoi uri ungiruga marie uru wa Genesis Kamau na ndamoi uri ungiruga marie uru wa Sikonjoroge na ndamoi ucio ndukamuthikiririe tondu ni amwe a aria tuhoete Ngai witu atutigithukanie nao aria metuaga ariu na ari aithe witu na tiu tondu ni athunagogi ya saitani na ni mokaga metuite niega muno na ni ahonoki muno na ni Ngai muno ona ni megukuhe tumai ta tutu no tumai tutu ni twa gukunina Ngai witu arotuteithia na tutigithukanie na indo ciothe njuru na nikio kuona andu a Ngai atene matumagwo makerwo ndugacokere njira iria guthiirire na ndukagerere njira fulani no gucokere njira ingi na wahitie uhitithanie makinya ugakwira njira-ini tondu niunire watho wa Ngai witu arotuteithia na tuhotanira maundu-ini mothe na Ngai akuhotanire na gwike wega reke tuingire kiugo-ini kia Ngai na ni ngatho kwi Ngai tondu ithui tutihunjagia uria ringi ithui tubangite kana uria turenda no Ngai ni endaga kiugo giki gikinya matu-ini maku gikinya matu-ini mori ungi na njira iria ekwenda tondu korwo ni nie ndirorio tungirugamite o uhoro-ini wa Jeremia 13 na Jeremia 12 na Ngai arokigocwo muno kwambiria haria kamara-ini ga ithatu no ni iraramirio muno na njira nditu na njira iratonya muno tondu uhoro uyu wa ati andu aria aganu marekagwo mature muoyo ni undu ki ndireciragia wi thiini wa micii ni ndirawaragia wi thiini wa bururi ndirawaragia wi thiini wa biashara ngawaria wi thiini wa mathukuru tondu na mathukuru ni maingi muno mahanditwo mithingi-ini uhoi wa mihianano mari ma secondary mari ma mathukuru ndoiga mathukuru uguo no ko ni gathukuru kana ni mathukuru maria manene kana ni maria manyinyi o uria maigana na uria mahana ni kuri maingi muno mahanditwo thiini wa uhoi-ini wa mihianano na ni kuri mahanditwo mithingi-ini ya kiugo kia Ngai kiugo kia ma na metikitie uhoro wa thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai twaro tuteithia na twike maundu mega riu ndiragiciragia ndarora thukuru ya ng'ania na yakwa ndirakura ngarigwo ya ng'ania iraingihia ciana niki na yakwa ndiraingihia uguo yahota gukorwo ya ng'ania ni kuri na maundu ikanitio ma kuguciriria ciana na aciari na makuoha aciari meciria na ciana meciria ati itingenda kurutwo kuu transfer kuu kana maundu ta macio uguo niguo ndireciragia ngeciria ni biashara ya kwendia tumai tutu yakwa ikahotoma yaku igathie na mbere na ringi yaku irathie na mbere ndirathie na mbere ni tondu wa Ngai irathie na mbere ni tondu uhoi wa mihianano Ngai witoro tuteithia ndireciritie undu uyu wi thiini wa micii gatagati-ini ka muthuri na mutumia onoko twana kiigua na tukarikira muno maundu-ini macio ndireciritie ihinda riri maundu ta macio no makorwo meho na andu no makorwo makihura thimu ni undu wa maundu ta macio no tondu twiho ni tondu wa utungata uyu wa Ngai rekei twihoke Ngai
andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ? Andũ aya maragũra nguru magaciga mĩciĩ-rĩ, andũ aya maragũra peti cia mĩthemba yothe magaciga mĩciĩ-rĩ, na ingĩ ciĩna ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wacio-rĩ, ingĩ itirĩ na ũndũ na ingĩ itirĩ na ũhoro. Ũngĩ-rĩ, ona ndoĩ kana nĩ kwa ngoma kana nĩ kwa Ngai, no tondũ nĩ athire kwa ng'ania agĩkora kwĩna kĩndũ na ndoĩ meaning yake, onake akĩgũra tondũ ena mbeca. No Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhe ũgĩ, tũtigage gũkinya makinya ma andũ arĩa angĩ, tũkinyage o makinya tu ma Jesũ witũ, na tũkinyage o makinya ma arutwo a Jesũ Kristo, nĩgetha Ngai witũ agatũhotanĩra na agatũhe muoyo wa tene na tene. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 12 na nĩ tũrakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ga 3, na nĩ ngwenda tũcoke na thutha hanini tondũ ti maandĩko maingĩ nĩ verse 1 na verse 2, nĩgetha tũingĩre verse 3 nĩgetha ngũririkanie tondũ ira tũtinamĩhutia mũno, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Atĩrĩrĩ, we Jehova, rĩrĩa rĩothe ngoragwo ngĩteta harĩwe, ũtũire o ũnduagĩra cira na kĩhoto. No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, ndĩrenda tũteretange ũhoro ũyũ. Rĩu-rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare o agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake? Ningĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ othe arĩa magarũkaga andũ arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũrũ matũre megangarĩte? Nĩ ta kũmahanda ũmahandĩte, nao magaikara makindĩirie ta magwatĩte mĩri, ningĩ nĩ gũkũra marakũra na magaciara maciaro. We no gwetwo ũgwetagwo na tũnua twao, ĩndĩ meciria ma ngoro ciao me haraya nawe. Ona Petro, mũndũ ũgwĩtwo Jesũ Kristo nĩ erire arutwo ake, akĩra Afarisai na andĩki marũa, aya mandĩaga na mĩromo no ngoro ciĩ kũraihu naniĩ. No rĩrĩ, we Jehova nĩ ũnjũĩ, nĩ ũnyonaga na ũkoiruria ngoro yakwa, ũkamenya ũrĩa ndĩmĩroretie harĩwe. Magucũrũrie ta mbũri ĩgũthiĩ gũthĩnjwo, na ũmamũrĩre mũthenya wao wa kũũragwo. Hau nĩho tũrakinyĩtie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4. Hĩ, ĩthĩ ĩgũtũũra na kĩrĩro nginya hĩndĩ ĩ? Ona tuo tũmĩtĩ tũrĩa tũmeraga bũrũri wothe tũikare tũhohete? Amu nyamũ ciothe ciakuo ona nyoni nĩ kũninwo ininĩtwo nĩ ũndũ wa waganu wa andũ arĩa matũũraga kuo. Nĩ gũkorwo andũ acio moigaga atĩrĩ, maũndũ maitũ ma kũrigĩrĩria ndarĩ hingo akamona. Ona hau no tũrahutĩtie. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ke tũingĩra kamũra-inĩ ga 5. Rĩu-rĩ, ũngĩgĩkorwo nĩ ũtengeranĩtie na andũ magĩthiĩ na magũrũ, nao magakũnogia-rĩ, wakĩhota atĩa gũcindana na mbarathi? Ningĩ-rĩ, ona harĩa ũikaraga ũtarĩ na ũgwati, bũrũri ũrĩa ũrĩ thayũ-rĩ, ũgagĩka atĩa rĩrĩa ũgakorwo nĩ mũiyũro wa Jordan? Angĩkorwo nĩ ũtengeranĩtie na andũ magĩthiĩ na magũrũ na ũkanoga-rĩ, ũngĩgĩtũngana na andũ arĩa mahaicĩte mbarathi, ũngĩgĩtwarana na andũ arĩa mahaicĩte ndigiri ciao, ũngĩgĩtwarana na andũ arĩa maingĩrĩte ngari-inĩ ciao. Rekei tũtige gũtengerania na andũ aya, either marathiĩ magũrũ, either marathiĩ na mbarathi, either marathiĩ na ndege. Rekei tũtige gũtengerania nao tondũ nĩ tũkũhũma, na twatengerania na andũ aya-rĩ, nĩ tũgwĩkora twĩ hatĩka-inĩ cia kwambararia ngai nyeni, cia kwambararia mĩhianano, twĩkore twĩ hatĩka-inĩ cia kũinamĩrĩra ngai cia gũkũ thĩ, ngai itaiguaga, ngai itahihagia, na ngai itekaga, na ngai itacokagia mahoya. Tondũ rĩu-rĩ, ũngĩkorwo biũ nĩ ũtengeranĩtie na andũ magĩthiĩ magũrũ no kanoga, tiga gwĩtĩkĩra gũtengerania na andũ me mbarathi-inĩ, nĩ ũkũnoga mũno. Tiga gwĩtĩkĩra gũtengerania na andũ me ngari-inĩ, nĩ ũkũnoga mũno. Tiga gwĩtĩkĩra gũtengerania na andũ marombũka na ndege, nĩ ũkũnoga mũno. Tiga gwĩtĩkĩra gũtengerania na andũ mena hinya, tondũ we wĩ mũceke na wĩ mũhĩnju. Tiga gũtengerania na andũ atungu, tiga gũtengerania na andũ arĩa maroneka ta mena hinya. Tiga kũng'ang'ana nao kĩng'ang'a-inĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na andũ aya me mbarathi-inĩ-rĩ, magũkorwo ti Ngai wa Isiraeli mendete. Andũ aya me rĩera-inĩ-rĩ, aingĩ ao ti Ngai wa Isiraeli marahunjia, ona matiaragia ũhoro wa Jesũ Kristo. Aya me mbarathi-inĩ-rĩ, aingĩ ao matiragocithia Ngai, mareka maũndũ ma kũruma Ngai. No kũrĩ me mbarathi-inĩ icio maragocithia Ngai, no kũrĩ me ndege-inĩ icio maragocithia Ngai, no kũrĩ me ndigiri-inĩ icio maragocithia Ngai, no kũrĩ me ngari-inĩ icio maragocithia Ngai. Tiga gũtengerania na maũndũ maya, nĩ wakanio nĩ kiugo kĩa Ngai. Tiga gũtengerania na biacara cia andũ aya, tiga gũtengerania na mawĩra ma andũ aya, tiga gũtengerania na ũruti
wa wira wa andu aya tondu ni ukuhuma angikorwo ni uranoga ni mundu urathie maguru ri mundu ukihaicite mbarathi gukunogithia atia mundu ukihaicite ngari gukunogithia atia mundu ono tiga mbarathi na tiga ngari ici ono ugithie maguru ungitwana mundu urathie na baithikiri ri mutakihanaine. Ngai witu ni atuteithie na atuhe kuiganira na Ngai witu atutoranirie maundu-ini mothe na nigetha maundu mothe maria twi thiini wamo Ngai witu atuhotanire na turuwirire na tutuike andu kuri kuna thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tari mundu urathi maguru ndangitwarana na mundu urathi na baithikiri, mundu urathi na baithikiri ri ndangitwarana na mundu urathi na bikibiki, na ni hari kanginya na gagitwo gatukutuku ka maguru matatu onoko no gekururagia ri gatingihana mundu gatihana mundu uri urathi maguru. Ngai witu ni atuteithie muno. Thina witu kaga haha kwenda gucindana ni ndathie kwa ng'ania ndathie kwa Dan Kanimbogo wa Cege ndakora atiri Dan Kanimbogo wa Cege ri gwake ri TV ri ni ria ya Ijinaite na ningenda gutengerania na mundu uyu no ndiramenya atiriri yake arutite ha yake ta uko araheirwo mbeca ni ithie ndetie mugunda yake ta uko arahirwo mugunda ni ithie aheirwo mbeca cia retire na nie ri twakwo ni twagucokaniriri ingikaigana ni nguikara rekei turekie kihathi ta nguo ndembukangu twire Ngai kiria wikirite moko-ini maitu ni wikirite kiria wikirite mihuko-ini itu ni wikirite na Ngai kiria wikirite makumbi-ini maitu ni wikirite rekei tuiganire na tuiganwo ni kiria turi nakio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tiga guthi kuhoithio mihianano, tiga guthi kuhoya ngai cia Bali ni tondu wotengeranie na ng'ania, tiga gutengerania na ngai cia Bali uthii rungu rwa irio uthii wike maundu maria mothe mekagwo mohoi wa mihianano uthii ugo-ini kana uthii tuburi-ini nigetha ati rucio kuo ni mbarathi hota gutengerania na ng'ania na ndui aramiikarira niki ndui aramiikariririe ati ndui amionete githi ti mandiko matwira tutige gutengerania na maundu maya na wona waigua tige gutengerania namo ni Ngai witu ni gukorwo guteithĩtie muno ni gukorwo teithĩkĩte muno tondu ni ukuma kĩoho-ini gĩa kuhũma tuhu andu marahũma tuhu andu ri maranoga tuhu tondu maratengerania na maundu maria matari hindi mangimakinyia na maria matari hindi mangituma mamukire uthamaki wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu aroguteithia we muno na mwari wa ithe witu wihoke Ngai na witigire Ngai utige gutwarana na andu mari no taro uria wa andu aria aganu andu aria mari thiini wa taro-ini wa mawaganu tiga gutwarana nao tondu megukuingiria iundu-ini uthii wira mutumia ku surprise na surprise yake ati ni nguru ati riu surprise ni undu ucio no umakie na no ukuinainio nawe na no ukurigithie weterire surprise ugithi kuhingura katoni ringi na mundu no agicirie ni riri tondu irakiri nene aranjirire ati kindu kia mbere kiraringite ri meciria-ini make ri ati areciritie ni nyamu ni huraga nguo kamacini gaka kahuraga nguo tondu katoni irakiiganaga uguo no akarigwo atiriri hi kai thiku ici kwahanire atia kai macini cia kuhura nguo ituraturagirwo marima itari horo wa muthemba uriku uyu agicoka kurora ri arakora ni kindu kirathie na maguru kiria reherwo surprise ri ni msekombe. Ngai toro tuteithie muno na andu ni matige gutengerania na maundu maria mari maguthira na andu ni matige gutengerania na maundu maria matari na kiene ati riu ri ungigikorwo ni utengeranitie na andu magithie na maguru nao magakunogia ri wakihota atia gucindana na mbarathi wakihota atia gucindana na andu aria marathie na ngari wahota atia gucindana na andu acio murorete itura rimwe Ngai witu aroguteithia muno na kuhio tauku na atumio menya ati refeo ri tiga kureka tiga kwiririria refeo gitakinyitio ni Ngai wiriririe na weterere Ngai na wire Ngai ni ngwenda unginyukithie ikinya gwa ikinya tondu Ngai witu ndarugagirira makinya make Ngai witu makinya make ni mega na ni magiriru tariu nigetha ngorwo ndi refo-ini no ri kurio kuria Ngai witu angeretie na ni kundu kungi kuritu muno na ni kundu kungi ona ndungihota ku understand ona ringi ona nie kwi handu hakinyaga ngarigwo kana niguo kana hihi tiguo na Ngai witu ni mwihokeku thiini wa Nairobi ino urona ri Nairobi ino urona itu ri na niyo turi ri na niyo andu othe momokagira ri wira-ini ucio mawira mothe maria megikona maria mamenagwo ri andu a Ngai ni mageragirio mawira-ini macio na nigetha rucio makorwo me kindu kuri ndireraga mundu ungi atiriri wira wa watchman ri watchman wa gate gikubia gia nginya haha na muraini wa haha uguo na njuguma nene wira ucio ndi urutite miaka 4
4 good years na ngiruta wira ucio rika riakwa ni riathekagirira muno na makanjitaga Washimeni na ni madakire Washimeni no ni ria ndakaragia tondu ritwa riu we ni ritwa riho ritari ihonoku na ritwa ritari na Ngai na ritwa ritaragocithia no nigetha utuike muriithi kunari no nginya wambe utwarwo ruru-ini nigetha Jeremia agacire unabii-ini ri aetirwo ni Ngai wa miaka 14 na nuthu agitonyio kiugo-ini gia ithe agitonyio githaka-ini nigetha arithie mburi mundu gwitwo Elijah ri ari murimi wa mirao uguo hari hari agereirio ni Ngai hari tucira turi andu mageragerio ni Ngai na nigetha wona mundu na karamu gako gatiga kwenda gutengerania nake tondu ndui akonete atia na nduramenya atiriri ni thogora uriku arihite mahinda maria ndakoragwo wira-ini ucio tondu twagikoragwo wira na andu aingi ri ni ndahoyaga muno na ngera Ngai ungikanjehereria riri uyu ni ngakena muno na ni ngakugoca muno na tondu wendi wakwa ni gugutungata Mwathani ndiui nie utungata ukaurekereria atia ndiui nie ukareka ngutungate atia no tondu Ngai ni ui ni ngwendete na ni nyumiranitie ngoro nawe ndikumaka ni tondu wa wira uyu ndiraruta na ndukanone mundu rume uroima gicagia goka kuruta wira Washimeni akauruta miaka na ndani no ndungi atigitie ni na ndeciritie ngaritaira kuu ngakwira kuu ngathikirwo kuu you see no Ngai akoragwo na mubango tondu Ngai akoragwo na step by step ikinya gwa ikinya na ndingiarugire ikinya riu ria Washimeni ndingiarirugire wende kana ndwende na niguo uguo ni uhoro wina uira na andu aingi muno nigetha ucoke uke woyo uingirio kawabici utuike ni waingira wabici na ni wambiriria kuruta wira bengi wambire kuingirio thito ukaingirio thito kuu mafairo-ini ukerwo bange mafairo ukerwo ngaitibangagwo ngaibangagwo andu aria maneka filing ni makiuya uhoro ucio na uhoro ucio ni uhoro ukoragwo wi muritu muno na Ngai witu atuteithie muno Ngai agakwihokera kuu rukungu-ini ruu agacoka Ngai ucio agakuruta rukungu-ini ruu agakureharehe haha mbere kawabici ukerwo riu wendo ringiraga kuria mafairo-ini we niwe uriandikaga fairo iria irathi kurutwo no urakura urathi ukuri no ingiakirire ndiriririe gite gia CEO na ndigereirio haria rukungu-ini haria ona thina Ngai witu ni mwihokeku uguo no nginya uthie step by step na ndugetikire kuruga step ona imwe nginya ya Roho Mutheru waruga ni thina na nigetha Ngai witu areke ugithie maguru twarane na aria marathie maguru ugithie na mbarathi twarane na aria marathie na mbarathi Ngai witu ni arutaga andu kundu kuraihu na ni ndimwiraga mahinda maingi ngoiga atiriri nigetha utungata uyu gacire no kinyeri ni hari training ya muturire iria Ngai witu ambire gututwara na gutugereria na no muigua Reverend Njoki bona kiario muiritu wa wira ti ati twaciaritwo family-ini cia maroyo tutiaciaritwo maroyo-ini family ni family ciina mathina mangi onoka makaga onoka iguaga ruo na nigetha nyone wira ucio wa Washimeni tondu andikithirio ni my cousin na ndi murehe haha nigetha ndute gicagiri ndahihagia nyama ugakora anene aria marutaga wira nao kuu uguo Nairobi magiuka gucera gwake gugituika ni megukihihirio kaburi ngihihia kaburi wega Ngai agikahe bibai ona ndetagwo nginya ni ya Dr. JJ Masinga thiga mahihirie nyama na andu angi anene muno thirikari-ini hindi iyo na ngathi ngahihia mburi na ngarihia goro ni ndarihagia goro ngakirihia mburi 2,500 na no kuri mandunyaga na ni itonga no na ni ndarokaga kuo tene ngasigira ni ciakwa itiatigagwo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu mothe ni makoragwo na step yamo na ni makoragwo na makinya mamo acio mona ni ndahihia nyama na ciahia wega ri makiuga mwanake uyu ni tumuei tumwandikithie wira guku Nairobi twamubatara riria twina ndea ri tukamwitaga ona mutimira manjitete ndetirwo maita meri no yari njira ya Ngai guthondeka ki tondu ungieterera Ngai ni atwaranaga na kwaja ndatwarwo na nderirwo ati na wira uria thi kuruta ri ni wira wa Washimeni ni ugwitikira ngiuga ni wega ngikorwo ndikomaga Nairobi tondu thina wakwa ndigicagi wari gukoma Nairobi Ngai witu ro tuteithia itikira akorwo urathie maguru itikira gutwarana na aria marathie maguru itikira gwathikira Ngai ugithie maguru Ngai ni agukuruta riri-ini ucio wa guthie maguru akuhaicie mbarathi-ini no weririria mbarathi no urathie maguru na ni kumeririria wa meririria kuna na kiugo kia Ngai mandiko ma Ngai moigaga ndukana cumikire kindu kiene haha woka wacumikira kindu kiene na ni mandiko na no tuguthoma ona kohi ni muthenya wa rucio
ndukanacumikire kindu kiene wacumikira ni ukuingirio uhoini wa mihianano nigetha ugiikarire mbarathi ino narua na nigetha ugiikarire ngari ino narua. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotwika maundu mega. Ni njuyu nawe wina karugano gaku no kindiria karugano-ini kau na nginya hau ukinyite ri urute wira wire Ngai ni nguonete Mwathani tondu haria ndirarira ti honde umuthi haria ndorete Mwathani niwe undoretie no ndikwiririria na ndigũcumĩkĩra nyũmba ciene, ndigũcumĩkĩra atumia ene, ndigũcumĩkĩra ngari ciene, ndigũcumĩkĩra mbarathi ciene, ngweterera ũhaicie mbarathi-inĩ yakwa, ngweterera ũhaicie ngari-inĩ yakwa, ngweterera ũhe nyũmba ĩrĩa yakwa, tondũ nderirĩria nyũmba ciene nĩ igũtũma hũre ũmaraya, nĩ igũtũma hũre andũ ngeta, nĩ igũtũma nyingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano nĩgetha hihi rũgendo rũkĩhũthe, ũgĩciria nĩ kũhũtha rũrahũtha rĩ ũkahanda kĩgongona kĩngĩ kĩritũ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ na twĩtĩkĩre level ĩrĩa tũrĩ, twĩtĩkĩre gũikara ũrĩa Ngai witũ arenda tondũ nĩ kiugo gĩa twĩra. Rĩu rĩ ũngĩgĩkorwo nĩ ũteng'eranĩtie na andũ magĩthiĩ na magũrũ nao magakũnogia rĩ na andũ nĩ makũnogetie rĩ wakĩhota atĩa gũcindana na mbarathi? Ningĩ rĩ ona harĩa ũikaraga ũtarĩ na ũgwati bũrũri ũrĩa ũrĩ thayũ rĩ ũgagĩka atĩa rĩrĩa ũgakorwo nĩ mũiyũro wa Jordan? Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ĩtĩkĩra gũthiĩ magũrũ ndagĩka-inĩ ĩno, tiga gwĩtĩkĩra kũhaica ngari ũgũrĩirwo nĩ sugar mami, ũgũrĩirwo nĩ sugar daddy, ũhũrĩte ũmaraya, tiga gwĩtĩkĩra tondũ nĩ ũkũingĩrio kĩgongona-inĩ kĩa waganu, nĩ ũkũingĩrio kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano na nĩ ũkũingĩrio kĩgongona-inĩ ũtangĩhota kwĩruta gĩgũtũma ũingĩrie nguru gwaku mũciĩ, gĩgũtũma ũingĩrie peti ya nyoka gwaku mũciĩ, gĩgũtũma ũingĩrie peti iria ingĩ cikĩingĩragio cia ũhoi wa mĩhianano gwaku mũciĩ. Na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, Ngai ũyũ ndaremetwo nĩ gũkũrathima. Ũguo nĩ wega gweterera na nĩ wega gũkirĩrĩria, na wona wakirĩrĩria gũkirĩrĩria Ngai witũ nĩ akenagio nĩ gũkirĩrĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi aitĩrĩrio maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai nabii Samueli. Ndacokire nyũmba ya ithe gũthiĩ gũikara tĩmbũrumu atĩ rĩu agĩethaga ithe. Nĩ mwakĩmenya rĩu niĩ ndaitĩrĩrio maguta? Nĩ mwakĩmenya niĩ rĩu ndĩ mũndũ mwamũre? Ona no arumagwo nĩ ihĩĩ cia nyina cikamwĩra nĩ tũĩ Daudi we wĩ mũndũ mwĩtĩi, no mamwĩraga nĩ mwĩtĩi nĩ tondũ wa maguta marĩa aitĩrĩirio mahinda marĩa athire kũng'ethanĩra na Goliathu. No kiugo kĩa Ngai kiugaga acokire gĩthaka na hau nĩho ambĩrĩirie kũgĩa na hinya wa kũũraga ciana cia mĩrũthi, wa kũũraga nduba iria ciokaga kũrĩa mbũri cia ithe, nĩ acigitagĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na aitĩrĩrio maguta acoka gĩthaka nĩho ambĩrĩirie kũina rwĩmbo rwa Thaburi. Thaburi ĩkĩonekana na ũngĩtuĩria Thaburi nĩ ibuku kana nĩ rwĩmbo rwa mũndũ wĩkindĩrĩte, mũndũ ũtarĩ na ihenya, mũndũ wĩna roho mũtheru wa Ngai, mũndũ wĩna anointing ya Ngai, na mũndũ ũteharĩirie rĩrĩ gũtonga rũciũ kana kumĩra rũciũ aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Rwĩmbo rwa Thaburi ũngĩrũina wega na ũrũthikĩrĩrie wega nĩ rũrĩ ũrutani na nĩ rũheanĩte nginya thiri cia matu-inĩ, tondũ wa kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi ainagĩra rwĩmbo rũrũ kwarĩ gĩthaka, kwarĩ mũtitũ na nĩ ngurunga kũmwe gwa kũrĩa andũ mathiaga kwĩrutũrũra kana gũthaithĩra Ngai nĩkuo atũũraga wiki. Na nĩkĩo nĩainire rwĩmbo thĩinĩ wa Thaburi 40 atĩ gweterera ndetereirio itegũthethũka, ngĩkirĩrĩrio itegũthethũka na ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova. Ũguo itĩrĩrio maguta ndetĩire, tuonagio gacĩra kanini tũkambĩrĩria gwĩtĩĩa, tũkoiga rĩu nĩmekũnjĩtĩkia. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona rĩngĩ andũ aingĩ mangĩhoya ngari matingĩheo narua, tondũ rĩrĩ mũndũ arahoya ngari nawe na maingĩheo ngari arĩa ingĩmahuragĩria rũkũngũ makamenya Ngai ndangĩkũhe ngari narua ndũkahurĩrie andũ ake rũkũngũ. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, twĩtĩkĩrie gũthiĩ step by step na nginya rũrĩmĩ rũgimare, tũgĩe na ciugo ng'ima, meciria magima, mĩkĩre ya maũndũ magima, nĩgetha tũkĩhaicio mbarathi ĩno nĩ mwene hinya rĩ na tũgĩikarĩra mbarathi ici rĩ cioneke atĩrĩrĩ ona cio cikene nĩ kũmenya atĩrĩrĩ cikarĩirwo nĩ athamaki, nĩ anene, nĩ andũ makindĩrĩkĩte, no ti andũ mateng'eretie mathaa na ti andũ mateng'eretie mahinda. Ngai witũ arotũteithia mũno na nĩ wega ũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ nĩ ngũgĩcokera rĩngĩ, tondũ haha nĩho ũrĩ. Pascaline Mũthanga na ũthikĩrĩrie wega, na Karen Kare na mũthikĩrĩrie wega, Betty Mwasi na mũthikĩrĩrie wega, nĩ ngũcokera haha tondũ nĩho andũ aingĩ marĩ, ona niĩ thikĩrĩrie na njigue, na mũtumia ũrĩa wakwa Ngai ahete athikĩrĩrie na igue, na ciana ciakwa cinjigue.
na kanitha wa Ngai unjigue uria Ngai ekirite moko-ini makwa nigetha ndiureithie ta muriithi kana ta muthinjiri Ngai ndingenda kuhitithia kamwe ga tutu ndikanae gwikirwo iga ria githii ngingo muthikiririe wega na muigue riu ri ungigikorwo ni utengeranitie na andu magithie na maguru nao magakunogia ri wakihota atia gucindana na mbarathi ningi ri ona haria uikaraga utari na ugwati bururi uria uri thayo ri ugagika atia riria ugakorwo ni muiyuro wa Jordan nduikare na thayo bururi waku ukire na thayo lebo-ini yo riri githi ndurakoma no gokira wega githi nduri na gikeno kia Ngai ndwire Ngai ni thengio ndwire Ngai ni mwihokeku Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe angikorwo ni mafiu ni kiugo kiratwariria na gigatwira ati ungikorwo ni utengeranitie na andu marathie na maguru na ni marakunogia ona ni ubatie ni umenya na nima maundu maria ndengeranagia namo ni matuhu na rekei ndimwire tiga kwigirira murigo utangihota tiga gukua murigo utangihota kwigirira niguo ngwendaga kuga murigo utangihota kwigirira ri tatiga kuukua tena ndona gatwero tuthii tukoine ngo ni cucu ni twaigagiririrwo murigo wangu no ugikinya ni ugukinya nogete no kamurigo karia wihiuririe wakua ka mahuti gatikunogagia muno tondu ni ga size yaku ni ka level yaku woya kamurigo karia gegaku weigirira ona uthiaga ucanjamukite ona no utengere tondu ni level ya tondu murigo utangihota gukua niguo waigagirirwo ugakuithio na hinya uguo wakuithio murigo tari wa level yaku wakuithio ngo kana makara matari ma level yaku wakuithio mbembe kilo nyingi kana marebe maingi matari ma kilo yaku no ugire ko wihiuririe irebe kana marebe meri wihiuririe uguo no kuwi uroretie githii iyo ni level yaku na ndunginoga ona iguaga wi comfortable ukinyagia murigo ucio wina thayo no ungiigirirwo murigo wa kuigirirwo ati nginya ni urategego gikuwa murigo ucio na ni gukuithio kuithirio ni muciari ni gukuithio kuithirio ni murata ni gukuithio kuithirio ni andu aria mukiri kanao magagukuithia murigo ucio kiuigathi ona no uremwo ni gukira hari uri ni kunoga kuwa murigo uri kuhota kwigirira na murigo uyu Ngai witu ni agukuhutheria tambe tuheo rwimbo rumwe Jakubu ngombo ya Ngai nigetha tucoke tuthie na mbere na hau hangi na ndiretekia Ngai witu no egwika maundu mega na ningi korwo ndagikunda tumai na Ngai witu amurathime.
nĩageragio na akahotana. Nĩ rwĩmbo rwega na Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Andũ nĩ makiragĩrĩria na makaga gũtinda magĩthama. Nĩ nyonaga andũ a kĩgongona kĩa mahoya ma hwainĩ nĩ makiragĩrĩria mũno, na we ũkiragĩrĩria nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai. Ũguo Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ tũthiĩte wega tĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwainĩ na tũrĩ ũrutani-inĩ wa andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ. Andũ aya aganu nĩ magucagĩrĩria andũ a Ngai na makenda mateng'erere mbarathi iria maikarĩire, na nĩ maramenya wega mbarathi ici tũcikarĩire na thakame, no nĩ ũragucĩrĩrio we ũgĩthiĩ magũrũ ũkagucĩrĩrio nĩ mũndũ ũikarĩte mbarathi-inĩ nĩgetha akũgucĩrĩria atĩ ũikarĩre mbarathi. No mbere ya ũikarĩire mbarathi agakwĩra nĩ ngũkuonia ũrĩa mũndũ ekaga na nĩ ngũkuonia tũcĩra tũrĩa tuothe mũndũ ageraga. Na wonio gacĩra kau gakoragwo ge ga kũhotomia ciana ciaku, gakoragwo ge ga kũhotomia mũtumia waku na bamĩrĩ yaku ĩkahotoma, na gakahotomia rĩrĩ ngwatanĩro yaku na Ngai. Ũguo nĩ wega ũmenyage kuonio gacĩra kau. Na andũ aingĩ nĩ manaruta wĩra makanjĩra niĩ ona ndiamenyaga kũrĩa ndĩrathiĩ, nĩ gũtwarwo ndatwarirwo nĩ mũrata wakwa tumĩranĩtie ngoro nake, ngĩthiĩ kũrora rĩ ngĩkora nĩ kwa mũndũ mũgo. Niĩ ndiamenyaga, nderirwo nyite itumbĩ rĩu thiĩ ndĩrĩthike hau bara-inĩ, ndiamenyaga, nderirwo anga njĩke ũndũ mũna, ngĩkora kũrĩa tũrathiĩ rĩ nĩ gwa cũcũ mũkũrũ tarĩ maitho tarĩ magego ĩ, ũrathiũrũrũka hau na kanyai, na tũtiramenya kana nĩ ta mũrogi kana nĩ ta mũhoyanĩri. Rĩu ona ngwendaga ũndeithie kana arĩ mũrogi kana arĩ mũhoyano, ũkarigwo na ndiarĩ ho rĩ, ũrenda ngũteithia atĩa na nĩwe wetwarĩte. Magũrũ macio magũtwarĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano rĩ, magũrũ macio magũtũmĩte ũteng'ere nĩgetha ũthiĩ ũteng'eranie na ng'ania rĩ, nĩgetha ũgacĩre take rĩ, nĩgetha hihi ũkĩgĩe ngumo take rĩ, nĩ magũcokie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na no mo megũkũrehe. Na wetĩkĩra kumbũra na kuga ti uge nĩ gũtwarwo ndatwarĩtwo, nĩ niĩ ndathire, nĩ niĩ ndekire, ona kana nĩ gũtwarwo watwarĩtwo Ngai nĩ aroraga, nĩ niĩ ndekire ona nĩ niĩ John Gĩthire Mwathani njĩkĩte ũũ na ũũ na ngagerera njĩra itakũgocithĩtie, nĩ niĩ nyinamĩrĩire mĩhianano, Ngai honokia ndikainamĩra mĩhianano rĩngĩ, nĩ niĩ ndutĩte nda, nĩ niĩ ndutĩte mahu Mwathani, nĩ niĩ njũraganĩte, nĩ niĩ handĩte kĩgongona gĩa thakame, Ngai honokia ndigaita thakame rĩngĩ, ndikoragana rĩngĩ, ndikaruta nda rĩngĩ, Ngai honokia na ũmenyerere. Na nĩ nduĩte matua mega na magũtũra ngũtungatĩte, no tiga niĩ rĩ ona ndatwarĩtwo nĩ mami witũ ĩ, cũcũ witũ akĩmwĩra nĩ tũgũcamba ĩ, tondũ mami witũ arĩ wa cerende wa kanitha ĩ, na baba witũ arĩ turecara ĩ, rĩu tũkĩona handũ ha tũcambe tũrage kana kau tũragire ndĩ thukuru. Nĩwe warutire, karĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku. Ngai witũ arotũteithia, na rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio, no tondũ nĩ mũmenyete rĩu nĩ gwathwo mũrathwo. Twakinyia kamũra-inĩ ga gatano na nĩ twathoma kamũra-inĩ ga gatano gothe, na no tũgakahutia rũciũ tũgĩcokera, na nĩ tũkaingĩra rũciũ kamũra-inĩ ga gatandatũ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthire na ndĩratungata Ngai kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, ndĩ mũhonoku na ndĩ mũira wa Jesu Kristo, atĩ nĩ ahonokanagia na nĩ arohorana, nĩ arohora andũ cioho-inĩ iria ciothe mohetwo nĩ mũcukani, nĩ ararekia ngaracũ ciume thĩinĩ, nĩ aratũma ngaracũ ciume thĩinĩ wa maitho nĩgetha mũhingũke maitho muone, nĩ aratũma moko maya manyu marathimwo, maigĩrĩra arwaru makahona. Andũ aingĩ mendaga moko marathimwo nĩgetha biacara ĩnyite magethe kũgetha, no this time round tũraria moko marathimwo, twaigĩrĩra arwaru makahona, twambararia moko ũguo andũ makahonoka, twiga Jesũ nĩ Mwathani, twaruta magongona maitũ, Ngai witũ agakenio nĩ moko maitũ mambararĩte na igũrũ. Ngai witũ arotũteithia mũno na arotwĩka maũndũ mega. Twĩ hamwe na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwainĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, na no tũkoragwo hamwe na inyuĩ rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, tũkĩnyitanĩra na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wakuria, na Ngai amwĩke wega na amũrathime. Na ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ ndũkaigue wĩna thĩna, namba yakwa ya thimũ nĩwe ĩyo ĩ hau, nĩcio icio ciĩ hau igĩrĩ, na no harĩa Reverend Rachel nĩ gwĩkĩrwo hau 0721270982, yakwa nĩ 0722475544, 0720443464. Na ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ no ũtungata ũyũ ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai ũtekũnegena, ũtekũnuguna,
go complain na angĩkorwo nĩ go complain kana nĩ ũkũnegena kabotige ndũkarute igongona ũrĩa ũthiĩ ũkĩnegenaga, ndũkarute sadaka ĩmwe na ya ciringi 2 ũkĩnegenaga, ndũkarute na ya 20 ũkĩnegenaga, ruta ũkenete nĩgetha ũgocithie Ngai. Kana ũhũthĩre paybill number 41981 na andũ nĩ mamenyete kũhũthĩra paybill number. Wathiĩ harĩa haripa na M-Pesa ũkũingĩra paybill number by goods, no ũkũingĩra paybill, woetio paybill number wandĩke yo 41981 ĩgũcoka ĩgwĩtie account, yagwĩtia account ũkwandĩka kana nĩ offering kana nĩ tithe kana hihi nĩ sacrifice ya mũthemba wothe, na weka ũguo Ngai nĩ egũkũrathima. Yakũria amount no ngwĩre ĩrĩa ũgwĩkĩra, no wĩkĩre 1,000,000, no wĩkĩre 2, no wĩkĩre 100,000, no wĩkĩre 500,000, na no wĩkĩre ciringi 20 na no wĩkĩre ciringi 50. Gũtirĩ paybill number, ndĩrĩ namba ĩtahĩkaga kana ndĩrĩ namba ĩiraga, yamũkagĩra yothe. Nĩ yamũkagĩra 1,000,000, nĩ yamũkagĩra 100,000, nĩ yamũkagĩra 20,000, mbeca cia gĩthemba ciothe nĩ yamũkagĩra. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo tũtũranĩte hamwe na ithuĩ. Ũrutani ũyũ wa andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩkĩ? Nĩ wega nawe ũtige kwĩrirĩria andũ aya aganu, tondũ nĩ magacĩrire mũno, nĩ matheremire mũno, ndegwa ciao mori ciao itirahuna, ngũkũ ciao itiraga gũtũrĩkia tũcui, maũndũ mao maroneka magĩthiĩ wega. No nĩ tũragĩthomire na harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 40 ndirarikana nĩ Ayubu cigana, ta ndirikana tũrathomete Ayubu cigana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ no tũgathiĩ na mbere na ũrutani mũthenya wa rũciũ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na nĩ wega gwĩtigĩra Ngai na kwenda Ngai. Ngai amũrathime mũno na mũtũrie thainĩ ciake, na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga wĩ Mwathani. Honokia nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama ngumbũre gũkũ mũhuro wa riũa, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ndanengera na ndungata ici Mwathani moko-inĩ maku, cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Aya matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Marĩithie no matungate no mamenyerere. Mathĩrĩria roho-inĩ mũtheru wa Ngai, roho ũrĩa tũratigĩirwo arĩ mũrutani witũ, amarute na mathomithie kiugo kĩa Ngai na mamenyithie ithirĩro rĩa maũndũ ũrĩa rĩhana. Na nĩ wega no tugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Tũrĩkie hamwe tuge wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩra roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, mũthiĩ na mũgĩe na ũgitĩri wa Ngai, thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wega no tugi wa Ngai ũkorwo igĩtwarana hamwe na inyuĩ. Ndamwĩtĩria security njega mũthenya na ũtukũ. Ngai amũikaragie na amũmenyagĩrĩre. Good night and bye bye. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe
ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.